Rungu rwa matu moyaga ihinda iraya guthondeka itu ria mbura ni itura ria Kithecu, rimwe ria matura maria momu muno kaunti-ini ya Embu, no rũĩ rwa Tana niruo ruheaga itura riri muoyo tathiraga. No muthenya niguo rũĩ rũrũ rukoragwo ruri kihumo kia muoyo, utuku rukagaruruka na rugatuika muciĩ wa thũ ya arĩmi. Rũĩ rwa Tana rukoragwo na makumi ma nguu iria hakuhĩ o hwainĩ citharĩkagĩra mĩgũnda ya andũ na igatua kĩo na kwĩhotha kwa mũrĩmi mũhu na ndagĩka nini tu. Wĩra ta ũyũ ndutĩte wothe ũrona mwana ndutĩte wĩra ũyũ wothe ũyũ no ũtuĩke 0.19 ũyũ ũrona rĩu kada gũkua atĩa bagati gakoma. Ni kama saa hii hapa kwetu tuna gold. Imagine kama gold yetu. Lakini instead ya tupate gold itusaidie imekuwa shida. Riũa rĩa thũa arĩmi methaĩte na toci mũtwe, banda na mahiga mũhuko mambagĩrĩria ũtukũ mũraya wa kũgitĩra ũthaka na ũruru wa mĩgũnda yao kuma kũrĩ nguu, wĩra-inĩ ũrĩa maroiga atĩ wĩ ũgwati no nginya mũndũ aũrute. Ya mũico nĩtanjĩrĩga gĩtanda-inĩ wakwa rĩu kĩndũ ta mweri wa gatano na kũu. Tikwenda lakini ndĩmũracimithie nĩ uhoti uria ndinaguo wa kurera andu akwa. Ndarega guka haha nimekuhuta mwana ndethoma, naona ni lazima tu. Siku ingine alitokea pande hii hapa, kuna ndizi iko hapa kwa jirani. Aliingilia hapo kwa ndizi ndani, akaja akaruka, kuna kamutaro iko mahali, akaingia kwa shamba. Sasa hata siku hiyo alinizitoa bwana. Mimi kutoka hivi nimeenda kulala kidogo, naye ametoka kwa ndizi ameingia kwa shamba. Ameanza kukula. Nguu ndiendete utheri na nikio arĩmi mathugundĩte njĩra cia kuoherera toci mĩtĩ-inĩ na njĩra ĩno mĩgũnda-inĩ yao, rũrigi rũkĩhurutwo, toci ĩgathiũrũrũka na gũcora mbica ya mũndũ wĩ wĩra-inĩ. Magacoka makageria kũhinga njĩra iria mekũagĩra nĩcio nguu ĩhũthagĩra. Ndingĩhota gũka tondũ ĩno nĩ mũndũ ikarĩte thĩ ũguo, na nĩ yakĩona harĩa haraihu ĩtirengerera ha tondũ no nĩ mũndũ na ngobia. Ĩni kamũndũ gako ngĩenda tukahe rĩtwa rĩrĩkũ? Kagano ndigete John ni. Ĩni niĩ ndĩrenda gũgeta Ken wa kũraya. Wahĩtania either nguu within 30 minutes nĩ kũrĩa makĩria ma quarter of an acre. Less than 30 minutes. Nĩ ũĩ nĩ mũici. Yoyaga na ihenya nigetha ukimikorerie kore ni ahuna nayo ni etha sapa. No nyingi ona ngimibura na gaka ni menya kana ni nyamu ingi ngaruka ne kandutira wira mo. Kora wangimenya riu ungi ukai ndikubeiza gukumigembe ni. Ine ngoro ndina mpango ucio. Ingiona riu ni okana mwiri. Ai ndaweiza na guko. Wĩra wa kũrira nguu ũrutagwo na mathaa, ona warĩkĩtie na rĩaku ũgoka kanyũmba-inĩ gaka kũhurũka na gakĩtwo mũtĩ-inĩ igũrũ nĩguo gakorwo gakĩhe mũndũ ũrĩa ũrahurũka ũgitĩri wa mwanya. Na ndĩrerwo atĩ thaa ici arĩ thaa 7 cia rũcinĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ kũrira nguu icio, no niĩ ngũcirirĩra haha tondũ nderwo njikũrũke kũrĩa thĩ. Ndaya gũkorwo ndĩrerwo thiĩ ngarute wĩra ũrĩa wĩ ũgwati mũno makĩria thĩinĩ wa thĩ. Wĩra ũcio wakora ũrĩ mũritũ tondũ kũrara nja kĩndũ mweri na nuthu ti kĩndũ raithi na ndũraminjia. Ĩni nĩ wĩra mũritũ biũ na bado mũthenya no ũrenda kũruta wĩra wa kĩndũ maĩ tawa tũkĩ na we wĩguo. Ĩni nĩguo ti wĩra raithi. Riũa rĩkĩratha, arĩmi a Kithecu maratara irathimo kuona atĩ nguu ndĩnaumĩra ũtukũ wa mũthĩ, no kũrĩa runao mũkĩro-inĩ ũyũ ũngĩ wa rũĩ nĩ hathara maita merĩ thutha wa ũtukũ mũgima kũrara magĩtharĩkĩrwo nĩ nguu na njogu. Sababu unaenda unachukua loan ya tuseme approximately 50,000. Unakuja unaezeka kwa shamba. Unaanza ukulima. Lakini instead ya upate mafuno ulipe hilo loan, uwezi lipa sababu wanyama wamefahamia. Kũrĩa tũrariraga nguu ũtukũ wa ira, makinya manini kuma harĩa tũrĩ citinoimĩra, no mwena ũyũ arĩmi maroiga atĩ mũthenya wa kana kĩrũmanĩrĩrio mĩgũnda yao nĩ ĩratuĩkire ya gũtharĩkĩrwo nĩ nguu iria kahinda-inĩ gaka metĩkĩtie nĩ mũcemanio ciratabania wa gũthugunda
uria cikumatharikira na uria cigutabania itharikira riu. Ndutari uri ya roguo mbare ati naona ngwe tutingiboteka. Tondu nguu gona kumuruta mugunda ekiria guku riu. Ukumani thina mutheri ni tugutigitulira guku riu. Wathi kwa ngemu wa meta makwiraga ngari ni thire. Andu ni mambiririe guteaniria urimi mwena uyu na ndirerwo ati miaka-ini ya 90 itura riri riatuire rihunagia miena ya Embu iria itauraga kaingi no gitangiko kia nguu gituire kimatungagia ihera o kimera na mutaratara wigucagia wa marihi kuma kuri ruhonge rwa KWS hindi ciothe mathukangirio indo ciao ukamoraga ngoro makiria. Kwaria mari ndutaga wira uyu ni kwaga undu ndingika hote ku feed family yakwa neko ihote gukorwo na maisha aria magirire at least. Muthugugaga a man has got to do what a man has got to do. Nina nijitikitie atiriri undu uria guothe ndingiona niguo nguhota kufeedia andu akwa naguo ucio niguo wira hatiri ungi. Mwena wa Kithecu mihango ya kugitira kio kiao ni wira wa utuku na muthenya na thutha wa kurara cikiananga irio ciao nguu ciukaga hugururu-ini cia rui guotariwa na kuhuruka no arimi maroiga ati cikoragwo cikimonia nda. Meciria no ria nguu yoka yaria tariu niguo nogire niguo ndiragwa nginya ndaka-ini riu icoke yukerike ni nguu ndere ruciukeire riu ni ngakorwa riu ni athara ndinayo. Andu ake KWS nitugeragia kumeta tondu nacio nguu ni ciao nio magiriyo ni gukorwo makimenyana nacio tondu na nimo magithomeire uhoro wacio. Ringi nitukumeta na ringi twameta nimegwikara ringi mateguka. Ninakubaliana na nyinyi kwamba kuna shida ya viboko za ingine zinatoka kwa hifadhi na zile ziko nje sehemu zile ziko na maji. The only lasting solution ya wakulima especially wale wako karibu na hifadhi ya Mwea ni tukubaliane kwamba tuweke fence pande ile ya Kithecu na pande ya Ngetani ndio hawa wanyama waache kuvuka na kuharibu mimea yao. Kuri Aikari ya gicagi giki riua ni guthwa rirathwa nayo ni ngengere ya kuga ati utukungi wa gute toro niguo magitire uthaka uyu wao ni hindi urambiriria na meguthie na mbere na gwika uguo nginyagia riria kihonia gia gutura gikonekana. Ngiribotera Inooro TV ndi gicagi-ini gia Kithecu kaunti-ini ya Embu njitagwo Waweru wa Nyambura.